Andũ aingĩ rĩrĩa megũthikĩrĩria ona kana kwĩrorera mohoro matimenyaga moritũ marĩa ahũngi a mohoro macemanagia namo, kuona makinyagĩrwo nĩ ndeto ciambĩte gũthuthurio na gũcungwo wega igakinyanĩra. Rĩrĩa mũndũ arona news gwake nyũmba kana akaigua radio akaigua ũrĩa bũrũri ũhuana, kũndũ kũrũĩirwo mbara, kũndũ andũ magĩa na accident magĩa na matihio mũno, andũ aingĩ matiũragia atĩrĩrĩ, ũmwandĩki ũratũrehere mohoro maya-rĩ, mwĩrĩ ahuana atĩa hakiri ciake. No kũrĩ andĩki a mohoro makoragwo makĩhĩtũkĩra moritũ matiganĩte, mamwe marĩ magigi ma kũguoyohia gatagatĩ ka mangĩ, maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩra oro nao kũritũhĩrwo nĩ meciria. Ũmũthĩ nĩ uma mũthenya mũnene mũno tondũ andĩki nĩ mahota kwĩitũrũra, meitũrũra wega biũ biũ, na rĩu ngoro ciao cikũinũka irĩ ngenu. Andĩki a mohoro mageraga maũndũ maingĩ mũno rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao, maũndũ marĩ kumĩra maũndũ mahiũ, maũndũ kũraitangwo thakame, kũndũ andũ moragĩtwo, kũndũ ciana cinyitĩtwo kĩa hinya nĩo mambaga gwĩtwo, no maũndũ marĩa mathiaga magacemania namo thutha-inĩ nĩ macokaga makamahutia ngoro kana magatũra mamagiaga meciria, no gũtirĩ kũndũ mangĩhota gwĩka atĩa gũthiĩ kwĩitũrũra. No kũringana na ataramu a meciria na atarani nĩ atĩ ona gũtuĩka to andĩki a mohoro macemanagia na moritũ ta maya, harĩ bata andĩki gũikara magĩtaragwo igũrũ rĩgiĩ kwĩitũrũra, kuona makoragwo marĩ gĩcicio kĩa mũingĩ. Rachel Wambui nĩ mũtarani. Kaunti-inĩ ya Nyandarua koretwo na cases cia suicidal, nĩ wega ta andũ a media aya matũheaga information-rĩ, makĩoya information icio imatuaga matuĩke atĩa. Koguo mũthĩ tũkũgeragia kuona maũndũ marĩa maritũ mangĩkorwo magereire-rĩ, tũngĩmateithĩrĩria atĩ onao matikũhehenjeka ngoro, maremwo nĩ wĩra wao, na nĩyo tũmĩtaga debrief na gĩthũngũ. Twarora ona pressure ya wĩra wao-rĩ, makoretwo makĩgerera pressure ihana atĩa, na pressure tũrarora rĩrĩ, demands cia wĩra wao, timelines ciao, na hota kũbalance mũtũrĩre wao wa wĩra na mũtũrĩre wa mũciĩ. Andĩki arĩa twaranĩirie nao nĩ mataririe gĩkeno kĩao nĩ kĩgomano gĩkĩ, makiuga kĩrĩ na ũguni mũnene makĩria harĩ mũrutĩre wao wa wĩra. Maũndũ maya nĩ mabatiĩ kwarĩrĩrio mũno na nakenaire andĩki a mohoro mathomithio kũrĩa mũndũ angĩthiĩ gũcaria ũteithio angĩigua ũhoro ũcio nĩ ũramũgia mũno. Ũndũ wa mbere ndamenya harĩ bata wa kũmenya atĩ tiga wĩra ndĩna bamĩrĩ, na tiga wĩra ndĩna ũtũũro ngĩbatiĩ gũkorwo ngĩbanga ũrĩa ngatũũra thutha wa kuma kambuni kana gũkũra. Kũringana na CC wa mwathanĩre na ũkinyanĩria kaunti-inĩ ĩno Mũrani wa Ngũgĩ, thirikari ya Gavana Francis Kimemia nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra na nyũmba cia mohoro itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere wa matũũra. Twĩta thirikari ya county government ya Nyandarua tũtongoretio nĩ Gavana Francis Kimemia, tũkanyitanĩra nao tondũ nĩ tũĩ nĩo makoragwo makĩandĩka magathĩti, nĩo makoragwo magĩtwara news, tũkenda tũnyitane nao nĩgetha tũkũrie itũũra ritũ rĩa Nyandarua, nĩgetha rĩmenyeke nĩ investors, andũ a itũũra ritũ rĩa Nyandarua, the various tourist destination iria cikoragwo ciĩ Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.